Baruthi TV, wega umagana muciĩ. Andũ a mũico gũkorwo nake rĩ marauga atia tondũ acio nĩo mangĩtũhe kĩrĩa ũrĩa gwathire. Rĩu nao ũkaigua ũyũ akauga ũhe ũcio waigaga atĩ nĩoneki atĩ nĩagwĩte he handũ agwĩte aga faint atĩ rĩu andũ mamũrũgaga. Haya ũyũ ũngĩ nake orio akaiga atĩrĩrĩ atĩ we harĩa rĩrĩ nĩonaga makĩmũbora. Rĩu tũtamenyaga atĩrĩrĩ kana nĩ andũ acio mamuoire magĩthiĩ makĩmuoha hau. Magĩthiĩ makĩmuoha hau. To brother yakwa kĩrĩa akĩnjĩra nĩ athiĩte huduma akĩnjĩrerwo ohirwo moko na magũrũ nĩguo ndakahote kwĩhonokia nginya harĩ ciana. To rĩmwe nginya nĩ ũkũigua maikarĩte makerana atĩrĩrĩ atĩ narĩ korwo acio mokire makĩoya indo ici ciothe ona magĩtwĩra tume gũkũ matũingate mwe nyũmba na matige baba wao. Ani ono matirĩ metĩkĩra. Nĩ ũkora rĩmwe makĩrana atĩ na tukiona daddy amekuja hivi kwa gate. Tondũ kangĩamũiguire ũguo ahutia mũrango gateng'eraga gagathiĩ gakoya moko igũrũ koywo. Nduona ta karigagwo kũrĩa ithe athire. Ona nĩoyaga mbica ĩyo ya ithe akauga daddy chum chum akamũhanga. Alafu ukamũria kwa wapi daddy aroragwo gate. Hakuna kitu ilituambia ni yeye yani kuguka foki ya mmoja ithandũkũ-inĩ ũmenyage nĩ akuire. Menyage nĩ we ũcio nĩ akuire. So onokorwo DNA nĩ yekirwo na mũgĩthika mahĩndĩ according to you nĩ ũbiraga tita wa mũthikire. No arekeire amũrage gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. So mũrori wa Baruthi wa Thayo TV geithĩka mũno makĩria harĩa hothe ũranyamũkĩra wĩ Kenya na diaspora kana nja wa bũrũri. Thengio nĩ gũcagũra gũtwĩrorera mĩarahũko ĩno kana rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ ũyũ. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria njerete gũkũ itũra rĩa Matangi kũĩkaine ta Mũrera wa Matangi Rũriĩ Primary School area ĩno nĩyo njereire mũtumia ũretwo Mama Tesha kana Naomi Nyokabi. Njũkĩte gũkũ tondũ nĩ ũmwe wa andũ arĩa ma-affectirwo nĩ maandamano ma Gen Z na ngwĩciria no iguire kũndũ kwahĩire taũni. Imwe cia building iria ciahĩire kana iria ciacinirwo nĩ itoi tondũ tugaga cio ti Gen Z macini nĩ itoi ciagiritanĩtie nao. Na mũthuri wake nĩ ũmwe wa arĩa makĩrĩ victim a kũhĩra thĩinĩ wa building yetagwo Sunbeam na nĩkĩo njerete gũkũ nĩgetha tũcemanie nake tũteretange nake
atigirwo na twana tutano, kamwe gatigirwo gatari gatakinyete ginya mwaka umwe, na nĩ mũndũ ũkĩonete maingĩ tondũ aranjĩra atĩ akoretwo mahurukia mami wao kĩndũ kiumia kĩmwe gĩtathirĩte nĩgetha mũthuri wake oke kũhĩa atigare mahĩndĩ, na nĩkĩo ngĩrĩ gũkũ nĩgetha tũtaũkwo maingĩ tũmũthikĩrĩrie ũkahora tũtarĩrie ũrĩa gwathire, nĩngwaranĩria na ciana ciake tũhote kũmenya maũndũ maigana ũna. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center, acio wĩra wao nĩ gwĩkĩra Terrazzo thĩinĩ wa mĩako yothe, site yothe wĩnayo no kone ya cukuru kana kanitha kana apartment kana frati, we oraka bengi, we oraka thibitarĩ, we oraka cukuru, we oraka petrol station kana mwako wothe, ndwa maraka flat roof, ndwa maraka mĩciĩ yao ya gũikara, handũ hothe oraka nĩ habataire gwĩkĩrwo Terrazzo thĩinĩ wa floor, corridor, stairs, kũrĩa igũrũ common area, na kĩrĩa ũgwĩka nĩ ũgũcerera Express Terrazzo Center. Icio nĩ ngũthi cia wĩkĩri wa Terrazzo thĩinĩ wa Kenya, na mũno makĩria rĩu marekĩra thĩinĩ wa county ciothe 47. Mena rori ya kũrehera materials na oho mena mabundi mohĩgĩrĩire thĩinĩ wa wĩkĩri wa Terrazzo. Ngwĩraga ti mũndũ wothe uga nĩ ekĩraga Terrazzo, wĩkagĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ũngĩcerera Express Terrazzo Center nĩguo nĩmagũkũrutĩra wĩra mwagĩrĩru na wĩra mũthaka, na kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũmacerera harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis, handũ hetagwo Karuguru. Wona wahetũka RFH Hospital, actually 300 meters, nĩ ũkona nduka yandĩkĩtwo Express Terrazzo Center. Nyingĩ no mahũrĩre thimũ 0798 333 000, 0798 333 Ndũcokorwo mwega. Reke rĩu ngaribishe Mama Tesha gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV. Karibu sana. Asante sana. Na nĩnjũ nĩ ũkũndeithia na kwananĩrĩra kidogo. Thank you. Haya, geithia mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV na kamera ĩno. Okay. Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV nĩ ndakũgeithia. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Naomi Mwangi kana Mama Tesha nĩguo njũĩkaine. Na ndĩ mũhonoki. Okay. Mama Tesha kwanyu nĩ kũ? Gwitũ kũrĩa njiarĩirwo nĩ Kamwangi. Kamwangi o hau nduka-inĩ. Kũrĩa Gatũndũ. Okay. Hau matuka-inĩ. Hau matuka-inĩ. All right. Mũthuri nake ararĩ mu Tanzania. Handũ hetagwo Moshi Useri. Moshi. Yeah. Njiguaga kuma gĩgwĩta mkoa ũrĩkũ? Mkoa wa Rombo. Rombo. Njũĩ Pemba. Rĩu rĩ ndikwenda tũrikĩre mũno ũhoro waku, no nyende kũmenya maita maingĩ ũkiuga mũndũ ahikĩtio nĩ mũndũ umĩte nja wa bũrũri rĩ, one nĩ ũkũyũria ciũria igĩrĩ, nĩwe wacerete wĩra Tanzania kana nĩwe wokĩte kũruta wĩra Kenya? Okay. Etagwo mũthuri wakwa aretagwo Fanta na Kara, no nĩ ya PH. Okay. Fanta na Kara. Okire gũkũ mwena wa Nairobi arĩ mwanake nini mũno. Agĩũka gũkũ Gĩkomba nĩ Mũcaga. Okay. Agĩũka gũkũ Gĩkomba nĩ kwendagia, akĩandĩkwo wĩra wa kwendia curtains na neti ici cia kũgemia nyũmba. Okay. After that Ngai akĩmũrathima akĩiga wĩra wake wa iratũ kũu Gĩkomba. And then agĩũka akĩmove, rĩu nĩguo etha a move town. Nĩ mwanake akoretwo nĩ mabeshte akĩrĩa green card agĩthiĩ Mũrĩmo. Okay. Akĩmwĩra sababu naona Ngai ni kijana mdogo na ni kijana mzuri, reke ngũtigĩre nduka ĩno ũndĩhe ngwenderie. Okay. Ũndĩhe na installment ũikarage haha. Hĩndĩ ĩyo yarĩ ya mabati, mamĩtaga Sunbeam ya mabati. Akĩmwenderia ngiri 40, of which nĩacirĩhire na nduka ĩgĩtuĩka yake. Okay. Ya kuma hau rĩu nĩga thabarĩ ĩgĩũka ĩgĩbunja ĩyo ya mabati hĩndĩ yaheire makĩ-relocate. Gĩkomba yahĩa? Taũni ya mabati. Okay. Sunbeam yetagwo ya mabati. Hĩndĩ yaheire. Tareke njũrie, Gĩkomba nduka atigirwo Gĩkomba kana Sunbeam? Sunbeam Town. Gĩkomba nĩ akorwo ima? Gĩkomba rĩu nĩ arutwo nĩ ũyũ ũgũthiĩ America na green card, akĩmwĩra amwenderie nduka ĩyo yarĩ Sunbeam ĩyo ya mabati. Tagucagucia kuo nĩgetha maiki ĩyo ĩhote kũrũgama wega, mĩige straight. Good, nĩgetha ĩhote gũthiĩ kũigua. Agĩthiĩ koguo atigĩrwo nduka ĩ Sunbeam. All right. Sunbeam rĩu ĩyo yarĩ ya mabati. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa yaheire rĩ, ĩyo ya mabati rĩ, magĩcenjio iyo building iyo marari iyo ya Mfangano Street ĩgĩtwo rĩu the new Sunbeam. Wait a minute. Makĩthamĩra kũ. Wait a minute. Sunbeam ĩno tũraria ũhoro wayo kũhĩa rĩ, nĩ yahĩte rĩngĩ? Yes.
yari ya mabati hakanitio na mabati yari ma portions tugabakanio na mabati. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yahĩte nĩkĩ? I think maugire no nĩ kwenda mendaga kweherio hau nĩguo nĩ akĩnjĩra. Akĩnjĩra nĩ kwenda mendaga kweherio hau nĩguo gwakwo. Okay. Nĩguo gwakwo building mwene yake building. Aya. We nawe mwamenyanĩra nake kũ? Nĩ twamenyanĩire nake o kũu taũni-rĩ. Okay, ndathia kĩrathi taũni. Handũ hetagwo Tumaini. Twathomagĩra ũhoro wa kwendia ndawa Tianshi. Kana wanaigua Tianshi. Na tũikaraga Huruma Flats. Nake agĩkorwo nake ikaraga Huruma Flats. Kũrĩa brother yakwa ikaraga hĩndĩ ĩyo. Rĩu tuonanĩire nake kũu Huruma. Gicoka ndathi taũni ngĩmuona. Rĩu tũkĩgeithania. Nĩ marĩ frame rĩu nĩtuonanaga nao. Akĩngeithia tũkĩmenya no ũguo. Rĩu ndathiĩ taũni ndamuona harĩa arĩ ngamũgeithia ũguo. Rĩu twamenyanĩire hau. Wakenirio nĩ gĩthweri kana nĩ? Ndakenirio nĩ ngoro yake njega. Tondũ arĩ mũndũ ngoro njega mũno mũno. Ndana mũndũ nĩ kũnjĩtĩra arĩ mũndũ mũhoreri ũtararĩ maũndũ maingĩ. Ndarĩ maũndũ maingĩ. That's good. Rĩu Sunbeam ĩkĩhĩa rĩa mbere tũmabati-inĩ, biacara yake ĩkĩhĩra ho? Ĩkĩhĩa no by then ndagũraga mũrigo mũnene like ũrĩa rĩu kũrarĩ tondũ nĩguo yarĩ ya mabati. Rĩu agũraga tũindo tũnini na rĩu agathiĩ agetwara thoko o mũthenya daily. Haya yahĩa-rĩ gũgĩakwo? Gũgĩakwo no ĩyo yakirwo hau-rĩ hau marĩ-rĩ tiyo yatuirwo Sunbeam. Ĩno ĩgũtuo Sunbeam-rĩ yarĩ Mfangano Street. Hau marĩ ngwĩciria nĩ harĩa Bomb Blast. Nĩ mĩena ĩyo na hau. Rĩu makiuga andũ othe Sunbeam mathamĩre building ĩyo tondũ yakoretwo nĩ hĩndĩ njerũ nĩ hĩndĩ yakwo. Rĩu othe makiuga mathamĩre hau na makĩmĩtua rĩtwa hau nĩho yatuĩkire. Tũmabati-inĩ tũrĩa moima hetagwo Sunbeam? Hetagwo Sunbeam. Hahĩa? Haya gwathondekwo nyũmba ĩngĩ Mfangano merwo mathamĩre arĩa Sunbeam ĩrĩa ĩngĩ. So mahe first priority. Rĩu mathamire marĩ othe. Rĩu matiacenjirie rĩtwa rĩngĩ mamĩhe rĩtwa rĩngĩ na metire the new Sunbeam. Nĩho yoka gũtuĩkĩra the new Sunbeam. Haya rĩu-rĩ tareke tũke rĩu mũthenya ndikwenda tũthiĩ into details mũno. Tareke tũke nĩgetha gũkuhĩrĩria kũhĩa wanjĩre mũimĩte mathiko ma your mom. What had happened? My mom arakoretwo mũrwaru nĩagiagwo mũno nĩ arthritis na akĩtwarwo thibitarĩ-rĩ atwarirwo nĩ ũndũ wa arthritis tondũ nĩakayaga magũrũ ruo na nĩarĩ na thĩna wa memory. Rĩu tũkĩona tũmũtware thibitarĩ na hĩndĩ ĩyo tũkĩmũtwara thibitarĩ nĩ ciagomete cia public twamũtwarire private. Kĩamba tũkĩmũtwara private ya mbere ngĩthiĩ kũu agĩkoma kĩndũ 2 weeks. Rĩu nĩguo atũheire referral agĩtwĩra atĩrĩrĩ mamu wanyu-rĩ nĩ ara develop kidney failure. Rĩu agĩtwĩra tũmũtware kũndũ kwĩna ICU. Tũkĩmuoya tũkĩmũruta hau tũkĩmũtwara Real Hospital Utawala. Ona tondũ kũu no kuo twetĩkĩrĩirwo kuoerwo na yani hatarĩ na mbia nyingĩ deposit ya mbia nyingĩ. Tũkĩmũtwara agĩthiĩ akĩoywo akĩadmitwo. In fact yoirwo atwarĩtwo ICU tondũ ndirikanaga tuorũrirwo tukũ mũgima nake ambulance-inĩ tondũ ndangĩaigirwo thĩ ndangĩarutirwo oxygen-inĩ. Tũkĩmũtwara akĩoywo akĩadmitwo ICU. Ndagĩtarĩ magĩũka magĩtwĩra twĩte akiuga twĩtwo ithuĩ ciana tũgĩtwo tũkĩrwo tũkũingĩra ũmwe ũmwe tondũ hali yake ndĩarĩ njega. Tũkĩingĩra tũkĩmuona tũgacoka nja ũguo na aikarire kũu ihinda rĩa wiki 3. Wiki icio 3 arĩ ICU-rĩ nĩokire agĩcenjia kĩambia kũhingũra maitho na baada ya mahoya maingĩ mũno na gũtũmĩra ndungata cia Ngai mahoya request cia mahoya magatũhoera. Akiuma ICU auma ICU agĩthiĩ ward. Rĩu athiĩ na mbere na dialysis. Agĩthiĩ na mbere na dialysis agĩikara kĩndũ almost a week. Nĩ ndirikanaga mũthenya twathiaga kũmũikario mũndũ na mũthenya wake. Rĩu mũthenya wakwa wakinyire gwĩ Saturday
ngithie ni baba ya kahuriraga akanjuria utaniambia vile mama ako ngamwira sijakubaliwa kumuona bado ako dialysis au mahali ni ngukuira tukikara ginya 6 niguo aumaga dialysis 6 ya hwaini hindi ona ni ndatigite riu guthiana kana to ni karwari ni kambirie kurwaraga ni guthiaga mathibitari sana ngigatiga mucii ni niguo ndahurire oka aumio riu dialysis oka na gatanda tanaigirirwo wodi-ini ri gitanda-ini kia wodi ri ndonire agiko ageko akageria ukahana ta kurogoya tari undu arenda kuga agekago riu niguo twaiguire he undu arauga tukirana na my brother tukirana he undu arenda kuga he undu arauga no tutiranyita riu ngeigua auga Ngai ni okaga na Ngai ni ekaga Ngai ni okaga na Ngai yani agicokera nginya tukinyita riu tukiambia na ithuĩ kuga uguo Ngai ni okaga na Ngai ni ekaga na riria atigire kuga uguo ndacokire gukaria ringi aikarire Sunday agikua Monday. Haya ndi akua mwamuhurukia akua ri antu tikwamba kumuhurukia tondu biro yakinyite 1.3 kumeko ni private kwina ICU na o muthenya akoragwo ahuthirite almost 200k per day gitanda kia ICU na ndagitari cia ICU na dialysis indo ciothe riu tukiona ni passing tukikara thi na bodi ya thibitari iyo magitwira no tuthire twethe tukigeria kumakaira magitwira no matuwithire matuwithira ri cigikinya 1.1 tukigeria kuhanga meli tukigeria kuhanga ari na kadi kadi ikiraga ni hindi no cirari na utata cikiraga ndakwira kadi aturihire 15 kai out of 1.3 yes 15,000 sha hindi yari no ya NHIF okay ni hindi rero ni guthia ni gutiri ndetikagirika okay riu tugikara tugithie tukihanga biu tukigeria kuhanga uria othe twahota tugita riu kiria fundraising tukiona nene ya kiria tukiona aya metagwo atia social work magitwira riu no tuteithirio ni MP gwitu tukigeria kuona Wagatundu to gwitu ni Kamwangi kuroria kana jiji kuroria akiuga atwarirwo kadi agitwarirwo kadi akiinvite riu magithondeka cai twikite macai maita matatu nona stiarrange ona stiakinyire 200k kampi altira gikome ana dokire tutiamuonire aya tugiuka tukihanga nginya guku tugika fundraising nginya guku Toro bado riu mwacokire wikate finally twacokire gucuria mugunda wa baba niguo turekererio mwiri baba gitwara title deed tukineo mwiri tugithi tukimuhurukia kwi on Thursday mweri ucio June kidu was it 19 last year twamuhurukia ri turiona baba waya na tugicoka tugiuka tugikara riu Friday Saturday Sunday Monday ciana igioka kuma midterm manake wakwa form 4 ari form 4 agioka ni mathia kuhingura wira na ithe in fact mari mathi nake muthenya ucio no akimura tondu kwina maandamano ri we ikara tugathi na rucio Wednesday agigikara riu muthenya ucio kwi on Thursday on Tuesday iria cietagwo Occupy Tuesday iyo although ni twaritie ni ndamuhurire kwi Monday muthuri wakwa ari tauni muthenya tondu ndaiguite kwina maandamano ngimate ujue kesho utafungua kwa sababu kuna maandamano na unajua watu loot ngimwira akijira tiri wacha nione kwa sababu mami wake ni amwitaga kura Tanzania ni amwirite athie on Thursday ni Tuesday ni Monday akijira tiri wacha nitafanya hivi wacha ndakuja tuongee agoka hoini akijira tiriri ngokira rucini rwa tene niende niangukie watu wa mapema nyahigura tene fiu au mauko 5 akathia kahigura akijira niangukie watu wa mapema kitu saa 3
nirudi home. Saa 3 saa 4 nirudi home. Ikimura no sawa. Niu ni agithire 5 iyo uguo amenyerete. No tondu ni mundu urendete Ngai muno ri. Ni ndonire akihoya. Okay, agiukire hwaini aingagira bedroom akabaga turia maru akahoya, akaigira bafu akeoga, agoka riu agaikara thikuria. Riu akakoma. Hiyo na kwa rucini the same case. Ni endete muno mahoya ma rucini. Agiukira agituria maru akihoya. No akihoya ri ngiona ni aragiyika muno. Ni aturitie maru inamiririo ni kuhoya arahoya. Aigirire guoko gitanda iguru uguo. Ngona ni okira ningi ndie niki aretha. Ngona ai niki uyu agiyikire ndienda kumuinteract mahoya-ini ngiuga ndikumuria. Ngumuhurira muthe totwari na kirio ya kuhura muthenya ona aikaigetia ni anjiraga leo kumenyamaza. Nimeona acha nikupigie simu sababu nikikupigia simu huwa kanafunguka. Ngimwira ngiuga to ahurira ri to no nginya kwanza angiatukiririe. Rucini ukiri aturio meamka aje. Niu ni ndamenya ni ngumuria hindi iyo. But ndokirire ndina harakati cia kuhura nguo. Okay. Na kwarite riuwa to riu nikuo ngikira kindu thaa 6 uguo ri akihurira ri we. Akihurira thimu akinjuria na kwaje kimena kopoa niguo aragi uguo akinjira hiyo jeshi imeamka. Niendete kumeta uguo muno. Akinjira hiyo jeshi imeamka. Ngimena wengine wameamka na wengine bado. Ngimwira akinjuria uko kuna wakajua. Ngimwira kwanza kali sana to ndari hata hapo ni. Riu ucio ni muthenya wa Tuesday. The faithful day. Yeah. Tuesday yo. Ngimuria kwani wako akijua. Akija huko hata tumejifungia kumeharibika tukajifungia tuko huku ndani hata atuoni nje. Ngimwira sasa unaona na nilikuambia tondu nyeni arehete cia to sachet greens ndamrita rehe tuhande cia kuria na akirehe na to niamenya mwanake ni arauma high school na niendete chapo muno ri riu akirehe na mutu akuruga chapo metuiri na ndimu. Akiuga akijira ngimuria si unaona na tungekaa home tungeotesha hizi mboga zingekuwa zimemaliza. Agitheka akijira wacha nitaona nikipata usafiri ndakuja. Riu twatiganiririo. Hindio muraria ethe-ini mehingiire. Ku thiini wa building riu mehingiire. Riu hindio ni uramaka kana urona tari kawaida ni akuma. Ni ndona ni kawaida tondu ona tiria mbere kuingira ni mehingagira kwa thukari soja akahinga mirango magaikara thiini. Furuku cia thirari makahingura riu ningi magacoka. Riu kindu thaa 9 ri brother ciakwa ni ciokire mathaa-ini ma thaa 7 magika magitucerera magicoka makiuga ni meguthi ngimumagaria ri kindu thaa 9 ri niguo ndonire building ino mwahituka haha uguo igiako ino ina ngorofa haha hau mwangora. Ngikora ni kwa kwera ko ngiura atiriri tarike ni hindi mekiraga shoka yenjo muthingi. Kigatarike njurie wira haha wa kumarugagira ngithie na ngiuria na ngiheo. Riu ndahura kumuheki news ni ndona handu ingika ati ngiruga akawira. Kuhura thimu ngihura thimu ngigwa ndaroya ngiuga na ndanjirite kana ni athire tondu agithire kinyuthi ni anjiraga before athi kinyuthi tondu hota ku receive thimu haya agitwara thimu yake charge tondu socket ciake ciari ni athukite ya go charge ni anjiraga akanjira atiri kuna kitu nataka mama nataka kupeleka simu ichajiwe. Ngamwira akanjira basi utanipigia baadaye. Ngamwira uko hatire ngamwira sioni akanjira basi tutaongea baadaye agatwara thimu. Riu ndarigiro ndananja ni atwara thimu ndanajira gutio ndo anjirie no thimu ndiroyo. Na si kawaida yake kupiga simu ya kwanza ya pili ukose okay ni wahuraga no ndoyaga ndangioire wahuraga agatinia akahura. Riu ngiona ndaroya ngirigwo niki niguo ndakirire ngiuga teke ndimuhe time ino okoro hihi na customer. Kikara ngihura after 10 minutes after 5 minutes after 20 minutes after 30 wana yani ndahurie kuma thaa 9 kinya kindu 6 nirarira no ndiroyo. Kwanza ya kinya kindu thaa 10 niguo ndanjiri wasiwasi. Mwanake kwanza akijira tiri mam hebu pigia dadi hebu nipe hiyo simu nipigie dadi nimwambia niletee dawa nasikia vibaya. Ngemuria wapi tena na ulikuwa vizuri. Kicha mimi sijui nasikia vibaya nasikia kifua nasikia kufungana.
ngimwira sawa shika mimi nimempigia hashiki sijui ni nini hebu mpigie nake akihura ahurire maita meri igithie mteja ahura maita meri niguo athire mteja na by 5 ni ndahurire aria marutaga nao reru makorwo na nduke-ini iyo ngimuhurira akijuria atiriri ajafika home kimena pana hajafika mlishaenda home makijira unajua kulikuwa na furugu huku tao wamekuja mpaka wameiba riu heu niho ndamenye ngiuga no korwo kana hihi thimu yake ni kuiywo iyi ngimuria atiri na yeye ako wapi sasa akijira watu walitoka kila mtu alikuwa anakimbia kivyake wengine walikuwa wanaruka akijira ruria heagirio uhoro ngimuria atiriri nyinyi mmepitia wapi akija si tumeruka kutoka second floor kimuria atiriri na ukuona kama na yeye aliruka kaja hakuna mtu aliona hakuna mtu alishughulika na mwingine o mundu arathia na njira yake ya tuone kura ni kura mundu rescue niko ndakirire ngimuria ngiuria atiriri ni ndahurira ucio ni ajira uguo ngihurira ungi uria riu ajirite ni kumuoya muige hau ni aramuiguira tha muno kama iki kau wega ni aramuiguira tha muno tondu ni aroka kudayo ni mutumia na ndari na mbia yani mwana ciana ni irenda irio no mwanake ndari mbia ndari wira iyo akimuiguira tha kimuoya akimwira ikarage hau akamwithagira customer riu niguo ngimuhurira akinjuria mambo mami kimwira poa Tanzania nimendete gwitana uguo muno akijira ngimuria atiriri ni aje mwana fanta nampigia simu yake aichukuliwi akija hai aje hajakuja kimwira bado hajakuja kija wewe msubirie labda kwa barabara unajua hakuna usafiri wa magari labda atakuja ni wewe ngigikana na hopes atiriri no ko aroka maguru tukikara twetereire no uri wigua moko nginya matire na hinya wa kunyita thimu uguo riu niguo ndaigua kiundu ta kiu ngieterera ahurire ngieterera ngiuga atiriri ndagiethe namba tone ke namba yakwa ne no ndoko ebi no kone ukuhurira riu niona niguo ndaikara njeterera namba ngeni tondu niguo riu ndirwo ni kuirwo riu ngiciria no ko ekuhuria na namba ngeni ajire ringi ndimutumire fee hari ari kana oni aroka kimwira riu ni ngikirigwo no ngikara njetereire riu hindio ni kwagaga ona gutire mundu arire sapa muthenya ucio ona gutia rugirwo tondu twamweterera ciakinya thaa 2 na ni muthenya wa mugomo ri afikishangiosa so tugikara riu ngiambia kuhurira andu thimu ngihurira ndio nderora news ni nderoragira news no hati ni kwanza ona da google gire kuona Sunbeam uria guthire na mbere hakukukua na hindio kumbe irio nginya theco no kuhira hia tondu yahire ona ndiahoririo yahire kihorie yenyewe tondu atimetaga thima mwaki kamera ikundu kungi mara mai hivyo ndiahoririo tondu na the following day rucini ni ndarokire tauni ngithie ndakorire bado no irakana ona gutingirikire na gutie in fact ona twerwo riu twambia ku search yake ri kumwetha ri tutie shugurikire naku to kuri ona mwaki riu niguo ngira riu mutumia uyu tago wa Ian ngimuhurira ngihurira ungi mama wa kanisa ngimwira kwanza cio ndahurire o hindio hwaini ngimwira baba ati ndanokai na si kawaida yake akijira labda alienda kwa beshte ngimwira miaka yote namjua aje kwa beshte kwa hivyo si ile ataanza kimura ni ndira uria ndiraigua ri gutige kundu angithie kuraririra agioka direct guku hindi back in the year 2012 ahuritwo ni mikora ona ndathire thibitari ambire kwa muci riu ni ndamuire ngimutwara thibitari ngimara ni uria ndimuwi ndagiaga guka muci ati athi kwa beshte ona kono kuyona korwo ni ki kana ki the first kiria ku report ni guku riu tugithie riu tukiambia search yambirie hindi iyo riu tukiambia kumwetha riu twamwetha mathibitari-ini gutire thibitari tutathiete gutire borithi tutaingirire riu gitigara riu no mochari
Okay. No hindi no ndiratuma message ngera pastor uria kurathi akanjira ni gutuhoera tugithie riu tukiamua ni guthie mocarĩ andu aria twinao ri matiahota nginya kuingira ni guoya wa guthie riu tondu ni uria andu mari mahana go na mena every kind of injuries riu ni nginya ni ndi kura ndarutire urume ni ndathia nginya riu kurora riu kana niwe katiwe andu mocarĩ makauga labda ndio huyu ni mtu change kimena pana hata kama mtu change uwe namjua na alama na najua nikimwona hivi nitamjua tugietha tukiaga tugithie city maita meri tugathie kiria na ni ndakora mari naguo nginya anake acio kwa matietikagira a Tanzania mathia makanjira riu tu hau city moja ria hauja mkaja tungoje hapa tuende kwa choo magetana ngamenya ati kioro mathie guthie guoya ni ngiuga atiriri riria mucho ngiuga atiriri mathi kioro ringi ni nguingira ndi wika uri wakinya handu riu kunona ni kaba riu umenyete uria kuri uhanduragi kiria baadaye tondu iyo ni inakuanga ni torture nikiguire guikara utoi mundu kuria ri inakuwa ni torture. So how did you came to know uria kuria ri you after twamwetha guothe twamwaga ri tweri riu no twetereire Sunbeam kuhore tutihota gweterera riu tukira na atiriri koguo hindi ndi irahorio ni mundu riu tukira na atiriri riu ni ithu tuthina tuothe andu tuthina tuothe mai tukahoria tugiethaga niguo tuone njira ya kuingira na noguo twekire aya makahoria aya makaruta aya makahoria aya makaruta ndwari wira muthu to building iyo yaihurite nginya yani yari na indo nyingi mo yari nginya mahoteli yari na ba yari na kwa gutuma machine ona cio ciari nyingi nugi ujire machine igikahie hore bado no urona kungi ni mwaki wa blue uikuo riu nikuo tukieheria tukiaga twiroria keri ri mwanake wari soja wa kure niguo etanire riu na kuria turetha ri to ni twethine na twagana twambata nginya iguru riu na tukionio tukitoro ni ucio I think ali manager building iyo agitutwara kinya kuigura gitwira okoro ni kura ri angiagereire haha okoro andu moragira marugagira haha ivo mwanake ucio ni gwetanire na hau aretanira hari stairs cia shuma niwe etheine ucio retana riu andu ni mambirie ku access riu ni after like 3 weeks after 3 weeks 3 weeks utari wamenya kuria muthuri ari tumwethaga agitana riu kari na stairs cia gatagati cia shuma na hari na cia mwisho cia mahiga agitwita ari icio cia shuma akitwira buku jeni muone hapa nindi kana ni ndiathire to kwari Thursday na kwari bado na maandamano ni makijira ndigathi ni undu wa mwana to ni akoretwo affectwo ni nginya tia gas no twathie thiku iyo ingi gutia korwo kuhorerete makijira ndigathi mwanake niwe wathire nindi kana kwari on Thursday magithie mwanake ucio etanari makiona uria ruguo ni ribishaine makiona baru igiri riu niguo metanire magiuka makirora magita DCI ucio wa Kamukunji agiuka niguo amoragia kamoria mko sure huyu ni mtoto ama ni mtu mzima makimwira ari mundu mugima wakamoragia atiri na nikie kunjite o riu niguo DCI makioya magikira kwa hiyo bag more relax hanini utagithiaga na mbere niguo moire magithie mocarĩ makioya brother munene yani so mone moya mahinde macio baru icio igire koguo we ekunjire handu kona-ini kana
riu uria gutamenyekaga tondu na niguo ndendaga kumenya atiriri niguo turagia nginya atiriri how comes inyuĩ tondu twamoria kuria mamutigire maugaga mamutigire second floor na second floor ri na hari oneka first ground floor haria rungu haria thi wa stairs na twarora stairs ni tondu na ni twaroraga na tukorania atiriri stairs ici ri gutire yumite ati no akifall kuma second agwe thi riu tukiuga yani ilikuwa ni mystery atujaielewa tondu hindio ona tukimwetha ri acio mari nao ri a mwisho tondu turagia andu a mwisho gukorwo nake ri marauga atia tondu acio nio magituhekiria uria gwathire riu nao ukaigua uyo akauga uhe ucio waigaga ati nioneki ati ni agwite he handu agwite aga faint ati riu andu mamurugaga haya uyu ungi nake orio akaiga atiriri ati we haria riri nionaga makimubora riu tutamenyaga atiriri kana ni andu acio mamuoire magithi makimuoha hau magithi makimuoha hau to brother yako kira akinjira ni athiete huduma akinjirerwo ohirwo moko na maguru niguo ndakahote kwihonokia na mumuohi no mumuonohitie ati ni mundu umwe riu tutiamenyire ari no niguo twerirwo tondu muiritu ungi arugaga cai kuu tauni ri ni kiria giatumire njitikie uhoro ucio ri augire atiriri ona ndoi ndanjui na ndamenyaga ni kuigua to ni ndathire hindi iyo kuma hindi iyo ndiahotire gukaria ringi twamwaga ndiahotaga kwaria riu ngithie ngirugama thutha wao a Sunbeam ngigwa muiritu ucio waruga cai akiuga atiriri ati mimi nilisikia Fanta akiuliza mumeamua kuniua riu itamenyire atiriri ni eraga kana ni aya agunsi ici kana no uhoro ucio ukoragwo uri mystery muno muno so until today ndungata kumenya uria woragire kana ni atia muthuri waku akwire to turagia atiriri muthuri wakwa ni aria mendete thayu muno ona ukorwo ni kuona ugwati ndangiikarire hau na ti mundu ati wa value agi mali ti andu aria maugaga tondu ucio mweri aria mali nao ri maugaga ati alisema alikataa kutoka alisema atakufa na mali yake na bado no maraiga atiriri mali ilikuwa ishaibiwa to ni marutire niguo nduka yake niyo ya mbere ni marutire after kulut niguo macinire after indo kuyo niguo macinire niguo macokire magicina to njigua maikirie petrol bomb 4th floor na magiakia nguo kuu thi riu kuma hindi iyo tutiri twamenya uma wa uhoro ucio uria gwathire tondu na hindi mwe ndarotire ngiona handu murimo uria handu atangitu access na handu atangitukinyira no ni ndaigua uria arauga akona mutumia murata wakwa akageri kumuita no ndangimuigua handu nduka-ini aigua andorire akiona ndi murete akinjira ati riu ndona agethua mutwe akageri guthii akageri gucoka aigua onire akinjita Naomi msichana mzuri kuliko wote riu ngeterera njigurie kunjira no ngigurumuka riu ngona maybe ona gukua gwake no atangikaga riu mahindi macokire kuneanwo ni borithi reta nigetha mukamathike riu after matwarwo kwa kiria ri ni twerirwo riu ni iria afuataga ni DNA makiuga mwana umwe athie aiko DNA makiuga
mwana athii munini atari munene niguo riu twa decidire gaka couple niko gathire. Okay. Yako agikorwo niwe ki March 99 riu agikorwo niwe. Wow. Kibidi mukine mahede magathike. Given wetekirie undu ucio until today. Ni undu ukoragwo uri muritu muno. Ni ngeragia go convince ngoro eno itikire. Riu itamenya kana ni undu okay mami ni ndetikirie tondu nona ni aherete kuigana na ni ndwari na ni twamuonire ithanduku-ini tukimenya ni twamuthika. But riu uyu hakuna kitu ilituambia ni yeye, yani kuguka fokia mwenye ithanduku-ini umenyage ni akuire. Menyage ni we ucio ni akuire. So onokorwo DNA ni ekirwo na mugithika mahindi according to you ni ufiraga tita wa muthikire. No arekeire amurage ndamarekeire niguo hote kuhona. Although ni undu wiruo muno. Ugenda kwira aria mamuragire atia? Igenda kumera atiriri before mekite giko o giothe na to acio mundu wothe uraganaga. Before akinyite ni kuraga mundu nyambe eyurie kana wahote kwiyumbira mundu kana wahate kuheana muoyo. Na akamba kwiyuria acio muthuri ucio atigari tondu ni agitigire ciana ri future yao iha. Tondu ucio niwe wari breadwinner guku gwitu. Tondu ni ndiakirira ndaina mwana munini. No ni ugite ni jakira akiria tunyumba twa ukomborithia haha nona ni itite nginya material na nguku ndeithagie ongereraga kana kamwiria kanenehete. But iyo yote iliisha. Muturira waku wacenjirie atia kuma muthuri aku kana thutha that scenario? Ni wacenjirie na riti nene muno. Na to nie tu nginya hari ciana. To rimwe nginya ni ukuigua maikarite makerana atiriri ati nari korwo acio mokire makio indo ici ciothe ona magitwira tume guku matuingate mo nyumba na matike baba wao. Ani ono matire metikira. Ni ukora rimwe makirana ati na tukiona dadie amekuja hivi kwa gate ni makona ihinda iritu muno tondu na kuria mathoma cukuru head teacher cia mwirire eraga ageragi kwira kuiguithia kamwana ga kanini agakira labda dadi ako kwa best yake atakuja amwire dadi ajailala nje. Dadi ajailala nje na endangi kwa wenyewe na ni matodo nani kuma ahikirie ndari athi kurara kwene ona kana kunjira kwa best yake. Ona ndaigua makiuga hau tukimwetha ku tauni itangimenya riu mari no ni anake athuri. Ndaiguire mwamera atiriri mi kulingana na venye najua Fanta anapenda bibi yake sana hizi lala nje. Riu tondu angi ni maugaga uguo makauga labda alilala kwa best yake labda alienda nje. Riu niguo ndaigua akimera. Kemera mi venye namjua anapenda bibi yake na watoto wake hizi lala nje. Yani ali mundu uria riri wa mwaga wira-ini nyumba wa mwaga nyumba wira-ini. Niri gwakinyire ukiona riu ni matitherũ
nĩ akuĩte nĩ after rĩu twamwaga kila mahali twamwaga thibitarĩ tukimwaga borithi tukimwaga mocarĩ tondu acio nĩ maugaga acio marĩ a mũico nake nĩ maugaga tondu merwo makamwethe twagayanaga tutiarĩ ingĩ twagayanaga tukemwĩra atĩrĩrĩ nyinyi mwende kwa hospitali na sisi tuende za huku yani tukagayana ũguo party gũtikĩ handũ mathiaga matigagwo hau nĩ ũrĩ wakinya ũguo kuona ta rĩmwe ariumĩra na njĩra kana no wakinyĩra handũ ũgĩkua ngoro hihi ta rĩu mwaka wathira niĩ reke njuge okay ndingĩkararania na Ngai kana ũrĩa roho wa Ngai arauga no niĩ nĩ njugaga ngeyũria kwĩyũria na ngora kwa ngeyũria atĩrĩrĩ kana hihi arĩ mũgũthe akiuma agĩthiĩ kũrĩa toĩkaine nĩ kũ kũrĩa atamenyire kũ tondũ ona kũrĩ maugaga memenya meiciri kana hihi nĩ agathiĩ ũguo acokwo nĩ fahamu ũke kana no ngacoka ngauga atĩrĩrĩ ũrĩa endete ciana ciake na family yake ndikuona gwĩ kũndũ angĩthiĩ aikare thikũ 2 na thayũ tondũ na nĩ atũheaga rũtha twĩthiĩ kwao Tanzania tũgathiĩ atũrendeni mkae wiki moja no ũkĩina thikũ 2 akahũra thimũ atararudini mimi siwezi nikakaa peke yangu akatwĩra rĩu twakinya akatwĩra nilikuwa naingia na hii mlango nasikia naona tu nirudi kwa nje nifunge okay to ndari ingira ndani ndaire amenya gwikara ika wina twana tuigana ndina twana 5 imwana 3 na tuiritu 2 ofiche ari wa mumu ari kimwana kia mumwe ya riu augaga aya ni brother augaga ni brother ciake to ni he handu hakinyire ngimwira ni ura ndakorwo na thina wa kugĩa ciana ngimwira ni ndikugĩa ciana ingĩ akijira we tondu ndari etana brother ndoi gwitana gwatia ri ndimugire ciana ingĩ riu ariuga ni ciake tondu augaga aya ni brother ciake iria tagĩire haya agutigire na ka last born ka how old nĩ hĩndĩ gakinyagia mwaka nĩ hĩndĩ gakinyagia mwaka koguo ko gatirĩ ũndũ koekegie ithe gatirĩ no nĩ kamwendete mũno marĩ ndũgũ tondu nginya twagetaga best ya daddy tondu kangĩamũiguire ũguo ahutia mũrango gateng'eraga gagathi gakoya moko igũrũ koyũ nduona ta karigagwo kũrĩa ithe athire ona nĩoyaga mbica ĩyo ya ithe akauga daddy chum chum akamũhanga afu ukamuria kwa wapi daddy aroragwo gate arora gate hena first born ugire ni form 4 arikagia and of course ni akirikirie ni ararikirie we ni aremenya wega na akamenya ati fio daddy ni kũragwo na hira na hĩndĩ ya maandamano na hihi nĩ anake arika rĩake kana akũra hanini mamucina how did he reacted ilimuuma sana acoka ririkana atĩ mabataire gũthiĩ nake mũthenya ũcio wĩra kĩrĩa kũndaugaga kabange athiĩte ndoko nĩ angĩahonoketie ithe kamwĩra ndũngiuga ũguo tondu ndũĩ ũrĩa kũngĩathire no kwa mũngĩarĩ kũu inyuĩ-rĩ kaba ũguo ĩtĩkĩra ũguo gwathire nĩguo tondu na hĩndĩ ĩyo oneka harĩa onekeire hĩndĩ ĩyo Wangũnjiri arĩa mahoya kũu Sunbeam-rĩ twathi candle lightening-rĩ nĩaregeire hau onirwo na agĩikara thĩ hau agĩtĩnĩka na ndarĩraga to nĩ hinya mũno wone maithori make ndokũhihia rĩu ahihagia nĩguo guokire arĩa twarĩ nao rĩu nĩguo mamuoire makĩmũnyita makĩmũtwara hau makĩmuoyanĩra makĩmumia hau nja
riu nuko ndamwirire tondu ni gucokirwo mid-term naigua ni after wiki 3 ni gucokirwo thukuru naugire ndaracoka atonete ithe riu ngimwira atiriri itikira ucoke tondu ni hindi mureka kigerio ri uthii wike kigerio ori ugwika ri utiri mundu gugutwira kiria kunyita ri ucokerie Ngai ngatho no gwe twekire thukuru yao ni mokire na mwarimu wao athomagira Gatundu High magiuka makimuikaikaria magika ibada magicoka magithie. Okay. Yeah. Wow. Ni arikirie form 4? Ni arikirie. Nini kiareka? Atiri undu ekaga no nducio niguo muhete stress. Riu ndona no kuhinja to tiguo arari. Tondu niyo ithe nenge amuthomithia college. Ona university ari na maundu ma university. No ngimwira wenda kamake. Tondu ni athia ni mwirutiri muno nginya wira-ini wa Ngai ni praising team. Na ni athia guthambia kanitha. Okay. Every Saturday 3 am. Ni athia guthambia kanitha ngimwira hau noho Ngai waku egukira. Na noho egukurikanira. Ona wona kuhana ta maundu matari mega uria urenda ri Ngai waku no ariuka niguo njuragia muthenya umwe tugithi kanitha rucine akinjuria mam yani ni kuona mathina maria turagerera akinjuria mam kwani hakuna siku gutiri muthenya gugakia uguo tuiguire uhoro wa gutua nda na wa kumakania na wa kieha ukie wa gikeno. Ngimwira ndakamake no urikia ihinda ria Ngai riakinya no gugakia kwagirire. Aya ngimeke hena second born grade 8 hena third born grade 6 na hena grade 4. Okay. Gwenda kwaranĩria na first born maybe nĩ Gĩkũyũ? Nĩ hiuga no ndoĩ kwaria. Okay. Haya, ngwĩciria oke nĩgetha tũkĩaranĩrie nake. At least tuigue ũrĩa kuga. Wow. Ndiĩkane kũhũthĩra microphone ĩyo yaku. Mũnengererie mic ĩyo. Habari yako? Mzuri sana. Unaitwa nani? Naitwa Tesha Javen. Karibia hii hapa. Atuitwa? Tesha Javen. Tesha Javen? Okay. Tesha Javen, wewe ni mtoto wa first born, second born ama third born katika hii familia? Mimi ndo first born katika hii familia. Okay. So, hebu tuambie vile ulipokea news ya babako wakati mlisikia kuna nyumba imechomeka ama wakati mlimtafuta mkamkosa. Katika hiyo hali ya kufikiria mahali anaweza kuwa, kutofikiria labda hakuna vile mngefikiria ameaga. What came into your mind knowing that mlikuwa muenda naye hiyo Tuesday? So ilikuwa on early Tuesday, tulikuwa naeto hapa kwa hii mlango. Nilikuwa namwambia sinaweza kuja hivyo leo nikusaidie juu nimefunga shule, nikusaidie na kazi. So akaniambia hapana, aende kwanza. Juu alikuwa anatafuta bado pesa za kuenda Tanzania onesha shesh. So akaniambia nibaki kwanza atafute hizo pesa. Alafu siku ingine tutafungua na yeye. So hiyo Tuesday sijui what happened hapo around 6. Nikaanza kufeel unwell. Kifua ndio ilikuwa inanipeleka, nilikuwa na headaches. Nikasema acha nimpigie simu nijue venye yako. So nikimpigia simu nikimwitisha hizo medicines. Ndo hiyo harakati ya hakuwa anachukua simu. Simu yake ilienda tu off suddenly.
So tuko hapa tu tunajaribu tu kujiuliza nini inaweza kuwa happen. Juu kwa TV au kwa nini updates about Sunbeam. Tulikuwa tu tunarely na phone calls only. So hiyo Tuesday tulikaa hivyo siku mzima tujui penye yako. Kila mtu ako worried, hakuna tu hadi saa zingine kulala ikuwa hadi shida. Juu utalala aje na season ni dad tunamtafuta na hapatikani. Na haijai happen, ilikuwa the first time. So ilikuwa intense, kila mtu tu alikuwa shocked. So tukaenda hivyo ikakaa wiki mzima. Tunamtafuta mahospitalini hatumpati. Tunarudi huko Sunbeam, tunachimbua, tunafanya kila kitu until 3 weeks were over. Ndo tuliamua huyo manager akaamua sasa ataenda kuchimba, aite watu wa kuchimba huko ndo waweze kumkagua tumtafute. So digging up the place ndo tuliweza kupata his remains. And tulimpeleka huko mochari. Tufanye kwanza DNA ndo tuhakikishe ilikuwa juu kulikuwa na watu pia wengine wawili walikuwa wamekufa in the same incidents. Walikuwa wamekuwa burned in the same building. Yes. Okay. So tukaenda na bro wangu mdogo. Akaenda akatolewa mucus. Ndo DNA ikaweza kuchukuliwa. So after 3 days ndo tukapata response. Tukaambiwa he's your father. Yeah, and that's when tuliamua sasa kumchangishia hapa ndo tuenda hadi Tanzania ndo tukamzike. So life yako ili change aje? One, hauko umemaliza shule. Naona dada amekufa, unaelekea kufanya mtihani. Hiyo kitu ilikuwa affect aje? Ilini affect sana juu kwa hiyo in that period ndo bado nilikuwa nafanya nikalie mock ya 2024. Okay. So in that process hadi after kumaliza kila kitu na kwenda kumzika huko Tanzania, nilipata washaanza mock. Walikuwa 3 papers ahead of me. So nilirudi shule kitukaa Saturday. Wakaweza kunipea hizo papers. Hadi hakuna kitu najua, hakuna kitu nimerevise. Niko tu traumatized. Imesha happen. So I had to focus on. Ilibidi tu nimejitahidi. Ndo niweze kufanya hiyo mock na pia KCSE ilikuwa bado around the corner. So nilikuwa na put more extra effort kwa masomo yangu pia. Na pia kwa hii familia juu mom hakuwa anaweza kukaa peke yake. So nilikuwa na work both time kaa mwanafunzi na kaa bado mwenye nyumba hapa. Yeah. Okay, kuna watu husema kijana yule firstborn it's equivalent to the dad. And especially wakati dad ameondoka. Has it been tough kukua sasa wewe ndiye uko hapa ku-encourage watoto, ku-encourage mom, wewe ndiyo sasa ku-oversee any project dad alikuwa ameanzisha ama alikuwa aanzishe, yet your dad has gone na you not even having any hope ya kuingia college? Yeah, it was tough in the beginning. So kuanzia kwa mchezo juu kuact ka as a man of the house. Lazima ukuwe na the brain and the guts to do it. Juu bado nilikuwa na struggle ka bado mwanafunzi pia huko shuleni. Nikirudi hapa ni advice watu hivi venye tutaendelea. Nipe mama waidha jinsi tunaweza anza kazi, at least si wenyewe tujitegemee. Na pia venye tunaweza go on with life. Na kuendelea penye dadi aliacha, si ati venye aliacha jina yake ishia hapo. Tuendelea nayo hadi penye itatufikisha. Okay. Saa hizi mama anafanya nini? Sai mam tumefungua naye biz hapa biashara. Tumemwanzisha, anafanya wholesaling ya nyanya na vitunguu. Okay. Yeah. Na wewe? Mi bado najaribu kutafuta college naweza enda yenye affordable one, because I cannot afford to go to the university juu wako na high demands.
So ni college nilikuwa natafuta ya course ambayo naweza fanya. Yeah. Kwa hivyo unatafuta college lakini hata hujui italipwa na nini? Yeah. Kenya tunategemea ni Mungu, najua atatusaidia. Ametufikisha hadi hapa hadi siku ya leo. Okay. Nataka uangalie hii kamera. Na ukaribie mic. Uongeleshe mtu mwenye anaweza kusponsor kusoma college. Kama unanisikiza hapa siku ya leo, naitwa Tesha Javen. Nimetoka kwa Panteleo na Karas family. Na ningeomba usaidizi wako uweze kunisponsor katika college. Niweze kuendelea na masomo yangu, niweze kuachieve my goal dream career. Na utaweza kuwa umetusaidia mimi pamoja na familia yangu na ndugu zangu na sister zangu. Okay. Yes. Wow, asante sana. Let's hope Mungu atafanya kitu. Sawa sawa. Yes. All right, thank you so much. Mam ndio kujitekeria ndikare twana tutonge haha ona kwa tu ya haja ngwenda kwaria nayo tono ya mukuru na ni over 18 acio ngituma tikinyitie miaka 18 to nginya moke haha the to ndamona ari the most important ni ati ona othaici matioi gugocoka guikare atia utiga mamu atuikire empowered oya kamaikau no kanyite uguo ati otiga utuikire empowered nigetha uhote hihi guthie na mbere na mawira maku. Maybe no aririe kamera eno mundu ungienda gukunyiterera na kawira kare ureka ndero arutero riko nyendagia itunguru na nyanya. Nyendagia itunguru na nyanya. No ikoretwo ri challenge tondu na wagura warehe wira uyu niguo ura support kila kitu. Riu ukona wagura ni wendia but pesa azitoshi zinaisha. Wagura irio kufeed family ya andu atandatu si mchezo. Na nona othe marorete age ya teenage. Yeah, ikakora very big challenge. Na no nginya bill cia mai thitima. Yani na school fees tari wira na ni maragatitwo. Yeah. Okay. Wow, koguo ungenda andu ama kunyitirira atia? No nyende mundu wi hau na no atuteithie no ahote eno hoti wa gututeithia. Ona okorwo ni kindu kinini na kio kana ni kinene uria rihota gu sponsor ginya ciana ici guthoma. Ngai wa moyo no amurathime muno mungitunyitirira. Tondu ihoya ritu ni tuone ni nyone ihoya riakwa ni nyone ciana ici ihotete guthoma ikerugamia. Na dream ya baba ari na tondu muno ni endete ciana ici cithome. Ona gitumi kia athomithirie ciana ciake guku Kenya augaga ni tu kwa sababu ya education. Tondu na ni arago ni ando tuthie na ku no akauga ndangitikira ni undu wa githomo gia ciana. Ni ara valuate githomo na githomo to no kio kira kindu ri no nyende tu ciana ciakwa ihote guthoma. Na Ngai ateithie biu nyone mundu nginyitirira na kurugamia wira ucio. Urugame biu hote gu support ciana ciakwa. Koguo wira ungirugama ni ukuhota guthomithia ici nini ungicoka ona mundu ugo sponsora mwanake munene arikie ni mukuhota guteithania. Okay. Ta hena namba yaku ya thimu. Mundu wothe ungikorwo na uteithio na no ende gututeithia namba yakwa kugerera namba yakwa ya thimu ni 0713 39 29 70 0713 39 29 70. Naomi Mwangi. Mareta mothe matatu. Naomi Nyokabi Mwangi. Okay. Yeah. Good. Ndiracia tugukinya hau ndikwenda ciana icio ingiciaria ni undu wa trauma tondu umenye at least inyu na mukuhota kwiyomia no riu tutikwenda kumacokia meciria-ini macio ringi ni tondu no guthoma marathoma na mwana ndagikara akiririkanagia kiundu ta kiu tondu mario process ya healing ine no Ngai ni akumateithia tondu kotika undu kahuthu aiko we ni uraigua gagukuite you can imagine na ucio ti mundu muciaranirwo nake no imagine mwana uria araigua na riu ucio ni ithe ni thakame yake so it's too painful. Yeah. Koguo Ngai tamuhe hinya. Bureri wa Barothi wa Thayo TV no nyende urugame na mutumia uyu o uria wothe ungihota kuhetukira na mbeo aheana. No nyende sponsor mwanake uyu ukikona mundu ungi sponsor mwanake uyu college. Bumpatie microphone. Unapenda kufanya kazi gani? Ningeweza penda kufanya plumbing. Plumbing.
Okay, sawa sawa. Arigari guthomera plumbing kwina college nyingi muno ciofaga, especially ici cia TVET na iria ingi. Koguo iko wi hau no wende kumu sponsor ni njui gawitu ni gukora thimo gikaguo na ni ukuhura na mbeo ya mamu wao mwire akorwo wi hau na ni ukwenda gu sponsor we nawe wi hau na ndungihota higo sponsor mona kesho no uhote kumereria mami wao no uhote kumu support thino wa biashara yake rugame at least ahote kunyitira ciana ici ingi undu mwa wangeni nete muthuri ucio ni atigite amathondekera kanyumba guko tunire kanyumba atigite akirwo ni muthuri wake na hena kajake haha at least koguo ndarari ha rent na maita maingi mundu akiri rent ni harito ha muno makiria of course guthomithia Kenya na kuone kurituhite muno tondu thirikari na maundu mathiite makirituhaga but at least utekuri rent mundu ange support ga biashara karugame ni uri hota kumahe irio na ohote kumathomithia koguo ni njuyo nducio ni gutwika mwagereru. So thank you muno mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV nyuma guku itura ria Matangi haha Rurie ngatho nyingi muno ni gucagura gutwirorera ni ndire kiugo na kimwe nguongerera utiga nguririkanirie tabarira no rugamiriro ni Express Terazo Center ni gukuhete ciao wira wao ni gwikira terazo guothe bururi-ini thiini wa mwaka wothe uraka kirio gwika ni kumahurira na nambeno 0798330007983300 na mari haria Eastern Bypass ire ya Kamakis handu heta ukaruguru 300 meters kuma RFH Hospital na ushereho nimekagirira mundu ekowi nduri na mafundi mego supply material macokioho magwikira installation ekowi na mafundi makunduka makena umetie material ucokeri wewe installere na marakiruta wira mwega muno makiria na gutire handu matangiuka to mena rori ya kuruta wira ucio na mahuri 0798333000 ndekiririe na kuria mwena wa Gitengera hena project irakurugurire Gitengera to Eliezer Gardens na itigaritie broti nini muno makiria gwiciria around 5 or so na niyo turaheanire Valentine offer hiyo ya Valentine ira turaheanite na milioni imwe ririkana project yo twendagia 1.4 million no hidi ya Valentine tugikuhena milioni imwe na ndamenyithio ni CEO Alfred ati wiki no nito ko extend offer ya turaheanite ya milioni imwe kwa ikono irahetukirirwo na ni ukuhota kuigithia wiki ino thiini wa broti icio itigarite tukuheana na milioni imwe ita extension ya offer ya Valentine deposit ne 200,000 broti icio ire handu very prime tondu ihakanite na mugunda wa Tangaza University na hario raigirira kuma fara hena University ya KAG neyo ni njake hena mall upcoming iretwa Riverine harina Caregivers Hospital gatagati ka indo ingi nyingi muno urathie 2.4 kilometers kuma barabara ya Namanga Highway na less than 15 minutes kuma Kitengela CBD oya na beno okay inbox go ahead details issue na ingi nyingi kutukira 0798008008 0798008008 kana ya Alfred 0706002338 mahurire umuthi nigetha ugie na kana utuikirie utuhurire umuthi nigetha tugikirie map wigwatire broti kuria mwana wa Gitengera ndina details nyingi muno cia project hiyo iria cingituma nyende ugure handu hau na tundihota gutariria ciothe haha uka inbox ni ngukuhe ciothe kahora na ngwire itumi ciganona iria cingituma wigithie guku Gitengera na guku ne ready to settle kwina mai na thitima na all the social amenities iria ifatananagia mundu ona Kitengela boys by the way boarding irio haha actually had dagika nini muno kuma site ine itu koguo no wega ukelia Zeri Gardens wigwatire gaburoti. God bless you so much ugena mahinda mega ndukariganirwo ni go subscribe utanehera nigetha ndukahetukagwo ni tabarira cito. God bless you. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigagere tiri thiini wa floor magiuka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor undu uyu nduikarire muno matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na yakule dockside na makiona ta ya thakara no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor ewe ngeme ona makiria no marora floor eyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru riu itikia kana urege
hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terazo floor-ini ciothe, corridor-ini, stairs, flat roof iguru, cioro, riko, bafu na nja na kungi kuingi. O rimwe makiona gwathakara, ngoro ciao ikiiganira, na nikio riu Express Terazo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terazo floor-ini ya nyumba ya uraka guothe bururi-ini. Mafundi maitu ni mohigireire hari wikiri wa terazo na ubaciriri munene, magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terazo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations. Tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital, kana tuhurire thimu 0798 333 000.